Waki wa bara ya MUGUMO-INI ni urambite kurugama niguo kuhe kanya gutemwo kwa muti uria gikuyu-ini wahuthikaga ta handu hatheru ha Ngai, kuona niho andu maigaga magetha mao maria macokaga kuhuthirwo ni aria matehotete. Tukimenyithio handu haha ni gukwamite bara gukira twagiuka guku ni tworirie kirera gia guku tugikiheo kirera kiu ndagweta kioria mburi ciahitukanagĩrio haha cia kũruta magongona ma mbura no rĩarĩ ikũmbĩ rĩa Ngai twakĩheo kĩrĩra kĩu he kĩrĩra kĩngĩ kĩakĩrĩho gĩathire na mbere gĩkĩheanwo nginya tũkĩona mĩtĩ ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkũrwo. Ũgĩkũyũ-inĩ mũtĩ wothe wahuthikaga kũrutĩrwo magongona ũkoragwo hetwo gĩtĩo kĩaguo na ndũtemagwo kana ũkahũthĩrwo oro ũguo, na gũkĩrĩ ũguo athuri a kĩama kĩa maamuthi wa ira matinda mwena wa MUGUMO-INI kĩgumo nĩguo kũruta igongona rĩa kũhorohia. Rĩu tũgũkĩte igongona rĩa horio rĩa kũhorohia mĩtĩ ĩno nĩgetha ngomi iria ciakoragwo cirĩ iria ĩno na iria ciarutagĩra magongona haha tuhote gusikiria nago nigetha matune hinya ucio wa gutuma turenge tukihoyaga Murungu mwene hinya wothe uria mumiumbi wa mĩtĩ ĩno onake atune hinya nigetha tuhote kuruta igongona. Mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria, ngari ciothe irarutaga wĩra bara-inĩ ĩno irambire kũrũgama, nacio indo ciothe iratanyĩtwo kũhũthĩka igongona-inĩ rĩrĩ hamwe na andũ maramba gũtherio, kuona hakuhĩ na mũtĩ ũyũ nĩ handũ hoyagwo harĩ hatheru na oho igongona rĩtirutagwo nĩ mũndũ wĩthahĩtie. Thutha ucio athuri methaĩte na nguo cia ũgĩkũyũ maraitĩka gũkaĩra mwene nyaga marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ũmwe wao anyitĩte ndũrũme ya igongona. Thutha ucio athuri maraitĩka gũtabania igongona rĩa njino, na rĩrĩa rĩkoragwo thiri-inĩ hamu gũtirĩ ũmenyaga ũrĩa meka na marĩa merana na mwene nyaga. Ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hitho-inĩ ya athuri na Ngai. Nĩũndũ ũcio ona ũrĩa tũkwaragia na Ngai inyuĩ mũtingĩmenya, na ndingĩmwĩra ũrĩa tũkwaragia na Ngai. Twaririe nake na twamũhoya, tũmũhoete matukũ maingĩ nĩgetha etĩkĩrie tũke tũrute igongona rĩu tũteithie bũrũri wake. Ndũrũme ya njino ĩcinagwo ĩkahana mũhu, na kũrĩa ndogo yagĩrĩirwo nĩ kwambata igũrũ ĩtũrĩkanĩirie mũtĩ-inĩ ũyũ, kĩonereria kĩa igongona nĩrĩetĩkĩrĩka, na hau mĩhang'o ya gũtema imwe cia honge iria irarĩ itemwo irambia. Hatirĩ kĩndũ gĩatigara, nyama icio twacina na mahĩndĩ twacina, na tũtirĩ kĩndũ twatigia na itirĩagwo nĩ mũndũ, ona ngui ndĩrĩaga tondũ ndĩngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Gũtema mũtĩ ũyũ ũtarutĩte igongona nĩ ũgwati mũnene, amu mĩaka 20 mĩhĩtũku itũra-inĩ rĩrĩ andũ 3 nĩ makuire thutha wa gũkua ngũ mũtĩ-inĩ ũyũ matarĩ na rũtha rwa athuri. Mwĩrore Kabugi nĩ cibũ wa mwena ũyũ na nĩ aratarĩria. Mĩaka 20 mĩhĩtũku he mũtĩ wagwĩte barabara-inĩ na nĩ kwa andũ mageririe gũtema mũtĩ ũcio wagwĩte barabara-inĩ, na rĩa mageririe thutha watakiumia kĩmwe andũ acio nĩ mahurũkire marĩ atatũ. Ndarutĩra mũritũ mũno thutha wa kũhoya kĩrĩra ngĩrwo mũtĩ ũcio wagwĩte barabara no ũtemirwo nĩ mũthuri kana mũtumia wa kuma mĩaka 100 na nĩguo ndekire ngetha atumia mũthemba ũcio na makĩgutama mĩtĩ ĩyo makiuna ngũ. Gũkĩrĩ ũguo, nacio honge cia athuri maugĩte igũcinwo na igongona rĩngĩ. Ngĩribotera Njata TV kuma Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Muranga, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.